Kutendea mwenzako. Barikiweni sana. Ah, thank you pastor. Ndio pastor ni mahutagia muno. Etiga ni makihutagia muno. No nĩ tũmũheirwo tondũ nĩ anyihia mĩario. Haya, ũyũ nĩ mũrata wa thuo wa mĩaka na mĩaka na mĩaka, ona no ũtũmĩte nginya pastor akorwo na mũcirika wĩtagwo Girupati. Koguo nake no wega arie ndagĩka ĩyo na wahĩtia gũkĩria ngũtunya microphone. Mwathani agocwo. Ngeithia iũ. Ndĩ haha kũheana rambi ciakwa kũrĩ family nĩ tondũ niĩ ndĩ ũmwe ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mũrata wa thuo, tondũ niĩ thuo ndamũmenyire nginya matarĩ monana na mũtumia ũyũ wake. Twanjanirie na thuo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, na ingĩcokia meciria na thutha kana harĩa turanĩte na thuo no rũkorwo rwĩ rũgano rũmwe rũnene mũno, no nĩ ndaigua ndĩna kĩeha nĩ tondũ ũndũ ũcio ũhanĩkĩte. Hamwe niĩ na family niĩ no njuge nĩtũtigĩtwo nĩ mũndũ ũmwe wa bata mũno, nĩ tondũ thuo ndangĩrakomire tũtaranĩirie kuma 2015 gũkinyĩria haha. Koguo niĩ no njuge kĩndũ kĩmwe kĩrĩa ingiuga, o ta ũguo tũrona nĩ mũtungatĩri, atĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũkaneke atĩa, ndũkaneke, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũturaga mũno na ti kaũndũ gatũkenetie, no Ngai tondũ ena hinya rĩ, ithuĩ tũgĩte gũtigĩra ũhoro ũcio. Koguo kĩndũ kĩrĩa niĩ ingĩmwĩra, rekei tũgĩe na kũũmĩrĩria, reke tũmũhurũkie tondũ nĩ ũmwe witũ, no Ngai nake hau hangĩeke atĩa, na Ngai wa muoyo amũrathime, na andũ arĩa othe maumĩte Thĩka handũ mũndũ areka ũguo kwa igũrũ, mũndũ wothe umĩte Thĩka, andũ acio othe mũrona gũtirĩ mũndũ ũtoĩ thuo, maikarĩte na thuo mĩaka mĩingĩ mũno, na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Asanti. Ah, thank you, thank you. Chairman, ndĩrona ndigĩtie ndagĩka o ĩmwe ya gwĩta mũthuri wa kanitha nĩgetha atwĩtĩre father. Atanatwĩtĩra father nĩ egũtwĩtĩra administration. Kũndũ gũkũ kwĩna cibũ, kwĩna MCA, kwĩna mũmbunge, no rĩu tondũ thaa ciakwa nĩ cirathira na niĩ ndoraga thaa, ngwenda gũcokia mwaro ũyũ gwĩ kanitha nĩgetha nao ma recognize andũ acio a thirikari. Kuma hau githĩ matigũgĩtwara tũgwĩka kuma hau marĩkia rĩ, ithuĩ tũtigũgĩcoka tũgĩkenera. Nĩ njũĩ nĩ mũrarigwo ũmũthĩ ka MC karĩ kĩ gwagĩthiĩ na mbere, na nĩguo tũkenagia, no ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thuo, tiguo? Tiguo? Tũtikĩhũrĩre kanitha rũhĩ, hũrĩrai kanitha rũhĩ wega. Haya, thank you. Karibu chairman. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ wega niĩ ndetwo mũthuri wa kanitha, ngoretwo ndĩ chairman wa kanitha wa Kamoro, na nyina wa Muthiarũ nĩwe CRD. Ũguo tũkoragwo na kanitha-inĩ na bwana Gilbert nĩ mwana witũ na nĩ tũkĩmũĩ. Nĩ wega ngũhe attention nĩ tondũ kanitha ũyũ wĩtagwo wa Gatoreki na nĩ ũkĩrĩ mĩtaratara. Nĩ wega andũ metĩkĩre gwathĩka, twanjia igongona andũ metĩkĩre kũhoria thimũ, tũnyihanyihie inegene. Nĩ wega gũtĩa kĩgongona andũ marute ngũbia nĩ tondũ tũkĩte kumagaria thuo na tumagaria na njĩra ya gĩkeno. Ũndũ ũcio ũngĩ, hĩndĩ ya matega, hĩndĩ ya sadaka, nĩ tũgũkorwo na paybill. Ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca cash na mbeca ci thimũ-inĩ, no ũrute mũhothi waku na paybill na nĩ tũgũciamba gũkũ ũguo. Ndũkae kuga atĩ ndũkũhotha tondũ ndũrĩ na cash. Koguo wĩna cash no mbeca ũgũthiĩ kwa paybill nĩ cikwambwo gũkũ ũguo. Nĩ njũkĩte gũkũ ta mũrata wa mũciĩ ũyũ naniĩ ngĩũmĩrĩria family ĩno nĩ tondũ nĩ tũtigĩtwo nĩ thuo na nĩ mũndũ tũrendete. No nĩ wega ona thirikari tondũ nĩ ndamenya ũrĩa kũrathiĩ, metĩkĩre gwetha kĩhoto gĩa thuo, matwethithie kĩhoto gĩa thuo nĩgetha maũndũ maitũ makorwo me mega. Nĩ wega kũmũkinyia hau. Mahinda maya ngũnengere father in charge atwarithie hau hangĩ. Thank you. Tumukumie Yesu Kristo. Yesu nĩ na wake oroka. God is good. Tũgeithanie kinya kũrĩa thutha. God is good and all the time. Thank you. Mbere ngwamba kũmũnyita ũgeni gũkũ gwitũ. Ĩno nĩ area ya Kamoro, Kamoro Local Church, nĩ kanitha ĩmwe thĩinĩ wa kanitha citũ 15 cia Gaicanjirũ. Na mũciĩ ũyũ nĩ menyithĩtio na ngamamenya na makoria igongona rĩrĩ rĩa mitha. Nĩ ũmorĩtie atĩ no mende thuathi kuone kanitha wa Catholic, koguo nĩ ngwenda tũnyitanĩre. Ndĩrenda kũmũriorganize hanini andũ arĩa mainaga moke haha ũguo kwaya na aya marathoma, please tũmwĩtĩkĩre moke hau nĩ ũndũ wa kũina. Catherine na acio angĩ mũthiĩ mwena ũrĩa marathoma na tũtĩ twanyu mweganĩra hau no wega gũtirĩ kĩa ũru. Nĩ ndĩrona Kagendo ũke mwena ũyũ ndĩrakuona na andũ aku mzee wa kũrĩa Rũriĩ ũke mwena ũyũ. Mũndũ wothe wĩinaga wa Kamoro na Rũriĩ mũke mwena ũyũ, mũke mwena ũyũ nĩgetha mũtongorie nyĩmbo. Magĩka ũguo MC athire kũ? Mwĩrĩ ndũrĩ ũrarehwo na ndĩ hakuhĩ kũũrathima. Arata a Thĩka, irĩtwo njamba cia Thĩka, mũrehe mwĩrĩ haha ũguo please. Ũrĩa wĩna program nake akuhagĩrĩrie tondũ tũkũhe program icio. Arata a Thĩka, njamba cia Thĩka, mwĩrĩ ũrehwo haha na kwaya mwĩbangage harĩa. Mũndũ wothe wa Kamoro nĩ mwĩũĩ, nĩndĩramuona kũrĩa ũguo, mũke mwena ũyũ, mũke mwena ũyũ. Ona atumia CWA, CWA arĩa makoragwo na nyina wa Thuo, mũke mwena ũyũ, mũke mwena ũyũ. Ũrĩa wĩna program simuoni, ũrĩa wĩna program kwaya tatũire rwĩmbo rũmwe mwĩrĩ ũkĩrehwo. Catherine. Ciĩranĩro ciake nĩ ciama ciama. Mwathani witũ Yesu nĩokire akiuma igũrũ akĩnyonithia njĩra ya ma. Jerusalemu nĩngwĩrirĩirie, Jerusalemu ũnjeterere mũciĩ mwerũ gĩikaro kĩa Ngai. Ngatũũra hamwe hamwe na theru tũkĩonanaga ũthiũ. Ngatũũra hamwe hamwe na theru tũkĩonanaga ũthiũ kwa ũthiũ na Ngai. Mũciĩ ũcio wĩ riri na mũthaka. Ũkengaga mũno gwĩ thahabu ũiyũrĩtwo nĩ ũtheri wa Ngai. Ngai gũtirĩ ũtukũ kana mũthenya tiga gĩkeno, gũtirĩ thĩna kana gĩkuũ. Jerusalemu nĩngwĩrirĩirie, Jerusalemu ũnjeterere mũciĩ mwerũ gĩikaro kĩa Ngai. Ngatũũra hamwe hamwe na theru tũkĩonanaga ũthiũ kwa ũthiũ na Ngai. Ngatũũra hamwe hamwe na theru tũkĩonanaga ũthiũ kwa ũthiũ na Ngai. Imaramari na oragani hamwe na rogi matikaingĩra. Na nĩkwendaga heri nĩguo moherwo magarũrũke matikaingĩra mũciĩ mwerũ. Jerusalemu nĩngwĩrirĩirie, Jerusalemu ũnjeterere mũciĩ mwerũ gĩikaro kĩa Ngai. Thank you kwaya, tuikare thĩ hanini. Makirehe mahũa na mũtharaba ndagĩka ĩmwe ĩmwe nĩ ngũhe andũ erĩ kamweke moige kaũndũ na njĩra nguhĩ tondũ ndambĩrĩria mitha tũgũthiĩ tũrĩkĩtie. Gatagatĩ-inĩ gũtirĩ gũkorwo na mĩario na still family nĩ tũrarĩtie mũno mũno, tũtirenda siasa, siasa mbaya no nĩ kwaria ũhoro wa kũhoreria mũciĩ ũyũ na kĩo ngĩmateithia hĩndĩ ya siasa nĩ ĩroka. Koguo niĩ ndĩ mũciĩ gwitũ no ũkandara, koguo nĩ ngwĩta mũnene wa itũra rĩrĩ administration acokete Wacarĩ, MCA wa gũkũ gwitũ Ithirũ na nowe majority wa Murang'a County. Nĩ twarĩtie nao kũu no ciugo nini nyambie mitha. Mũnene nĩwe njetereire. Handũ-inĩ ha batha twĩna aya matigĩtwo nĩo twendete hamwe na kanitha wa Macakaya. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega ũcio mwaigua the area chief nĩ Libero Kĩarie na ngoragwo thĩinĩ wa Gakũi location na makĩria mothe nĩ nyenda mwathani wakwa otoguo mwaigua fathoiga tũkoragwo twĩna national government na county government na ndakiaria nĩ ngwĩta my able MCA Ithiro ward na nĩgetha nake ahote gũkĩaria kĩmwe igĩrĩ wakwa nĩ manini mũthenya wa ũmũthĩ ũtoguo mwaigua nĩ rambirambi ciakwa ingĩrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũtwendete njuga gũkũ nĩ itũra rĩakwa ũyũ nĩ ũmwe wa arata anene na ngiuge mũciĩ ũyũ ndirĩ mũgeni naguo na nĩ njũĩ nĩ mũndũ mwendi thayũ korwo ararĩ mũũru nĩ ingĩmenyete tondũ mĩaka ĩrĩa ngoretwo ndĩ ũtongoria-inĩ nĩ mĩingĩ ngiuge tũtigĩtwo nĩ mũndũ twendete a family man na mwana harĩ mami mũrata twendete na tondũ nĩ mũndũ mũnini nĩ tũĩ ũrĩ rĩrĩa atũtiga mũciĩ ũkorĩrwo ithuĩ tũhana bũrũri nĩ tũĩ contribution ya andũ anini harĩ gwaka bũrũri wĩra ũrĩa marutaga nĩ mũnene rĩu tũrĩirwo mĩena yothe no rĩrĩa maũndũ ta maya manahanĩka tugaga Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩa wauma Ngai na thutha nĩ gwĩtĩkĩra na twĩre family magĩe na thayũ tondũ ithenya rĩu arĩkia kwehera Mr. Thuo tũĩ nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũciĩ wake Ngai nĩ egũ over Ngai nĩ egũthamaka na twĩna kĩrĩgĩrĩro nĩ gũgũkorwo kwĩna thayũ igũrũ rĩgiĩ security wise kwa wageni wetu no kũmũhoya nĩ iroretwo wega ona tũgĩũka nĩ tuona National Police Service officers turutaga wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe my area assistant chief bado tuko pamoja halafu mwananchi ucio mũriganĩtie wa muona ukamenya ucio nĩ akũgitĩrĩte we are our brothers keeper nĩ tũmwendete na twĩna kĩrĩgĩrĩro tũgĩtiriha igongona ritũ gũtirĩ kaũndũ ona kamwe kangĩkorwo kena thĩna ngĩtiriha nĩ tworagia igũrũ rĩa gĩthomo aciari aitũ tũkamahoya metĩkĩre kũnyitĩrĩra arutani aitũ metĩkĩre kũnyitĩrĩra ciana citũ nĩ tũĩ nĩgetha tũhote kwĩgaĩra bũrũri nĩgetha tũhote kũgaya keki ya bũrũri no mũciari etĩkĩrire gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire tũ support ciana citũ wega ĩyo nĩ thahabu itũ tũmĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa matukũ mokĩte tondũ nĩ tũĩ wĩra o wothe ũkĩoneka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kũragio mũndũ akinyĩte ha tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ciana citũ tũteithĩrĩrie arutani aitũ na nĩgetha tũhote gũthondeka rũciũ rwega rwa bũrũri witũ na macio manini ngwĩta my area MCA mũtongoria twendete makĩria na mũtongoria wa andũ nĩgetha nake oige marĩa namo karibu sir. Thank you chief tũhũrĩre chief Rũhĩ thank you mũno father in charge na family ya arata akwa wa Mũthiarũ na family yothe na itũra hamwe na kanitha na ageni arĩa mũtũcereire Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mwathani agocwo tugaga ona gũthiĩte ũguo gũthiĩte rĩtwa rĩa Ngai no nginya rĩgocwo mahinda-inĩ makĩrĩ mothe wa mbere njuge atĩ njĩra ĩrĩa gĩkuũ gĩkĩ kĩronekire ĩrĩa tũĩ ithuothe nĩ njĩra ĩratũritũhĩire mũno na njĩra nene mũno ĩhutĩtie na ĩgakua mwanake ũmwe wa gũkũ gwitũ na itũra rĩrĩ na ithuĩ sorry he kanyamũ kanyingĩra ritho na ithuĩ kĩrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ kĩhoto tu kĩa mwanake ũyũ na bamĩrĩ ĩno gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ mũndũ wothe nĩ akoragwo na kĩhoto gĩake agĩtũra mũtũrĩre gũkũ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa na koguo kĩhoto gĩake kĩngĩkinyanĩra no tũkene na tondũ thirikari administration ya mwena wa kũrĩa araikaraga na kũrĩa mũtino wonekire nĩ tũĩ nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria na kuoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gĩkuũ gĩake tũngĩhoya o justice ĩtuĩke ya gwĩkĩka igũrũ rĩ bamĩrĩ ĩno hamwe na ũguo nĩ kwĩra bamĩrĩ pole o rĩngĩ na nĩ ndĩrokĩte mũciĩ-inĩ ũyũ na nĩ wega tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie tũkorwo tũkĩmanyitĩrĩra na njugaga ngĩaria na njĩra nguhĩ atĩ mũtũrĩre-inĩ mũndũ wothe ombĩtwo nĩ Ngai nĩguo akorwo eho nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ na nĩ ũndũ wa andũ acio angĩ na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atũhete ũhoti wa gũkorwo twĩho nĩ ũndũ wa kũrũgama na bamĩrĩ ya Wamũthiarũ hĩndĩ ĩno nditũ na maracakaya na njĩra nene mũno na tũmomĩrĩrie na tũmere Ngai nĩ ekũmahe thayũ, Ngai amahe hinya mũingĩ mũno, Ngai ahonie nguraro thĩinĩ wa ngoro ciao na wega wa Ngai ũmaigane na njĩra nene mũno. Ũguo noguo tũngĩhoya na nĩ tũĩ nĩ ma Ngai nĩ ekaga na nĩ egwĩka ũndũ ũcio thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno atĩ ũmũthĩ nĩ tũracakaya na nĩ tũrarĩra no mũthenya wa gũkena Ngai nowe kũmũhe na no mũgũkena na gĩkeno gĩthiĩ na mbere. Ũndũ ũmwe ũrangenia wa Mr. Thuo nĩ atĩ nĩ aragĩte na bamĩrĩ, Ngai akamũteithia akagĩa na mũtumia na nĩ ikinya rĩega mũno e mwanake mũnini wa mĩaka ĩyo agĩte na mũciĩ na no tũrakĩhinyĩrĩria anake aitũ nĩ makĩgĩa atumia na wairĩtu aitũ nao magĩtĩkĩra gũkĩhika tondũ nĩ wega gũkĩgĩa na bamĩrĩ. Rĩu nĩ tũrĩonaga bamĩrĩ yake ĩgĩthiĩ na mbere na Ngai amarathime na njĩra nene mũno. Nĩ twĩyũragia ciũria nyingĩ mũno rĩrĩa bamĩrĩ ta ĩno nini ũguo yatigwo, makĩria mũno ona nĩ ũndũ wa ciana tũkeyũria ciũria nyingĩ mũno, no nĩ atĩ mũndũ wothe kĩndũ wĩnakĩo, ciana ũhetwo nĩ Ngai, kĩndũ gĩothe ũhetwo nĩ Ngai, we wĩ mũramati, we wĩ steward ya kĩndũ kĩu, no nĩ atĩ Ngai kĩrĩa endete ciana icio igatuĩka nĩ atĩ no nginya igatuĩka, nĩ atĩ rũciũ rwa ciana icio ũrĩa Ngai augĩte magakorwo no nginya rũgakinyanĩra. Koguo twĩ stewards na tũtigethĩnie mũno, reke tũrekererie maũndũ mothe kwĩ Ngai na nĩ tũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwega thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Na ndigũkĩhũra ciaco na hanini nguga tũkire gũcakaya nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno, no nĩ atĩ actions speak louder than words. Twakinya ũhoro-inĩ wa wĩra, Ngai atũteithie tũkĩruta wĩra ũrĩa ũkĩagĩrĩire thĩinĩ wa matũũra, thĩinĩ wa Murang'a na thĩinĩ wa bũrũri witũ. Na nĩ mũkĩiguĩte kaunti itũ ya Murang'a ũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na njĩra njega tondũ nĩ ĩrakĩoneka ĩkĩruta wĩra mwega, na njugaga gavana akĩruta wĩra ũcio mwega muonaga akĩruta, thutha wake nĩ hakoragwo na MCAs arĩa mamũteithagĩrĩria kũruta wĩra ũcio na arĩa mahĩtũkagia mawatho nĩguo project icio ciothe cia county igakorwo igĩkinyanĩra. Na thutha wa MCAs na gavana nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ nake etagwo Kibe wa Sarĩ, na nĩwe niĩ, na niĩ ngakĩhũra mũcarica mwega nganyitĩrĩra mĩtaratara ĩyo yothe ngakĩiguithia njumbe ya Murang'a ya mbunge ya Murang'a tũkahetũkia mawatho mau na nĩguo wĩra ũgakĩrutĩka. Ona itũra rĩrĩ mũtiakĩona twĩna gabara kega, Ngai nĩ gũteithia ngũkũngĩ gũgĩkinyanĩre na njĩra ĩyo. Asanteni sana na Ngai akĩmũrathime na mũhe hinya mũingĩ mũno. Thank you very much. No wahũraga siasa kanini no ũragĩkirie kabarabara moramu nĩ ukweli. Ũrĩa ũraheana MC ũtwĩtĩra mũthomi wa rũgano na ũraheana ng'ano aheane, tũkwambĩrĩria na gũthoma rũgano rwa